Githe ndwaciona. Iya baruta wira mucii. Gakone ukimwandikite. Wa ni umwetheire handu ha guikara. Githe ndukwena ni umwetheire ringi na hau thutha he andu mwakiire. Njigwe gitwaga DSQ kana servant quarter. Niguo njiguaga. Ukamwakira hau. Uri gucoka ngaigua kaundu ge guthekia muno. Mwanake ucio ri niwe ukoretwa akiruta wira wa gukunja gukunja wanja na agacoka akorwo ni tari we ukihinguraga ngati ndia muthe agiuke kiria aguthe taigiri aringite igiri na muthe ucio no agucererwo ringi na ringi ni ugikinya ringi inyanya na no amenya no nginya agite mwanake kana mwanake agiukirio mwanake agagiukira ageka ati akamuhingurira nigetha agikeingire riu ri ati hindi imwe mwanake uyu ri ngwicia ni harakinyite handu akanoga na ni arakiraga ne ana gukuria gwati nguku riu ageciria atiriri nikorwo kwahoteka ri mundu agwandike riu mundu hasa wa kumuhinguragira yakorwo ati we ti uraruta wira wa mugunda ku mugunda-ini kana ku nyumba-ini kuunja na gacoka atuika ati no ri muhinguragira riu ni akirigite mwanake ucio gukihurirwo thimu mathaa macio muthe akiinuka ndi muthe okaga mwanake ri muthe okaga agakinya ngati-ini nigetha akihingure mwanake akihingura ngati uria hingura agacoka akarugama thutha wa ngati ndukuona akireka muthe atonyie ngari handu ha kuhinga uria hingaga ri mwanake akiuma nja no anyita muthuri nake ri na githe ndagitonyia ngari na githe ti agieterere mwanake nigetha akiingire ahinge ngati nigetha agicoke akiingire na muthe hindi yo ri ne akandite igiri ne akandite igiri muthe agiciria atiriri aume nja athi arore kai mwanake agiaku ndwanyita wa ngati ndi nja wa ngati ndagiuka uguo na tunyamu twake azoi twake okite kurora kana mwanake agiaku haya agicomoka na agikinya hau ati ngati-ini akinya hau ngati-ini akiruta mutwe ni muthuri mugi na kuma nja ngati biu na kuma nja no ngati no hingure ngati ni hingure ngati ye waci to ni ngari akiingiria ni ngari atonyia acoka arigwo ngati ndirahingwo na mwanake ndaramuona na ni amwita ndaramuona kero mathaa ma thaa inyanya cia utuku ndaramuona akiamba agicunjithia uria mundurume acuthagia ngati-ini agiikia ritho akiona ndarona mundu agiikia mwena uyu ungi akiona ndarona mundu agiciria ume nja wa ngati tondu gutikire ngati ikagirwo gatagati-ini wa ruthingo either ni muico uyu kana muico uria agiciria ume guthie gucuthia na hau ri mwanake ri ehithite na hau ri ati agambirwo na ngunde gambaga Ora ngunde gambaga agambire ati ura ngunde gambaga muthuri ucio tondu nda expectaga na umite ena guoya wake ri mukirire uria akirire agicoka nyumba ri akiriuko ari uko ri mwanake agicoka akihinga ngati agikora riu amwetereire rwanyita agikora muthuri agikora riu mwanake agikora muthuri amwetereire akimuria riu ri nyuma hau nja uthire ku rwanyita akimwira nie ri kaundu kanyitaga mokinya mathaa ta maya njiguaga kwambata ngunda no ndikwenda guigue no ukanyuma na hau nja na mbere na nja ndigwiciretie gukuhahura hindi yo muthuri ni aregetha ukite kinya akegetha amuria ciuria akiegethaga akamwira ndia mathaa makinyaga utuko ciakinya thaa icio ri ni kiundu kinyitaga thiini wakwa ngagambata ngunda na tondu tonyire mathaa macio ri ngambaga ri ndaigua ni kugamba na ndaigua ndikwenda kugambira nyumba kugambira guku ri ndauma nja na ndehitha o hinda riria athire kugamba ri we na wakorwo waku njigua ni amuvutire
Ona tangĩikara nake. Ona ndũngĩikara nake. Mwanake ũcio ndarĩ na ũru. No gwĩcia itha nĩ anogetio. Nĩ kũhingũragĩra mũndũ ũyũ ũtukũ. Agĩciria mũmakie. Na no by the way athuri a mĩaka ĩyo kata. Ta rĩu ona tiga kwĩgetha rĩ. No ũkorwo nĩ etatĩirie hanini. Tondũ meguoya takĩ. Mũgona guoya. He mĩaka nginya. Ta rĩu mĩaka ĩgakinya yaku. Ũgakoragwo na guoya piũ. Na nĩ kĩrĩa gĩkuoya ũgakoragwo naguo mũno. Nĩ wa gũkua. Tondũ any time ndĩrona Ngai no akũgĩre no njĩra nĩyo ũtaramenya nĩ ĩrĩkũ. Ĩrĩa arakũgĩra nayo. Ũrakorwo wĩ tayarĩ. Ũkonaga kĩndũ gĩothe ta kĩroka gũkũ hanyanyũkia. Ũkinye kwa tene. Rĩu mũthuri ũcio arũgamĩte hau amũragia ciũria na Gĩthweri. Na agĩũkĩria nginya agĩũkĩria mũtumia wake. Akimwĩra huyu simtaki hapa kesho. Huyu si mtu mzuri. Ana sauti anatoanga hii masaa kama ya nini ya puda. Simtaki. No marake nĩ kũnogia nogete nĩ kũhingũrĩra mũthee gate. Mũrage nĩ kũnoga nogete. Mathaa ma thaa 8 rĩ. Na thaa kenda na mũndũ aroka ndũramenya nĩ mũthenya ũrĩkũ egũka 8 ũrĩa egũka tene ndũramenya acoke rĩu nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ ũmũhaũre hau ũguo kĩhuti-inĩ mũndũ akĩhaũgagĩra mũndũ gwake kwĩra athuri ta acio matiendaga kũhahũrwo ũngĩmũhahũrĩra gwaka nyũmba na wĩra ndũramenya gũthira ona ũmũhaũre akũre ũkũmahũra tu igwe ngoro nĩ arũgama na hĩndĩ kwanja ũmenye nĩ ameretie cigana ona no menye mũndũ anyua cigana ona na iguage hakuhĩ na Ngai makĩina mainaga mũndũ akakĩina ciake gwaco mainaga mambarĩtie ngoro ciao na igũrũ kwĩneana atarĩ kĩo tondũ wĩna cigana ona nĩũraigua hakuhĩ mũno na mwene nyaga hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu maũndũ kwahũra mũndũ ta ũcio ti wega by the way atĩ wĩhithe handũ atĩ ũhahũre kwanja mũndũ mũrĩu andũ arĩu matiendaga kwahũrwo no ũkore mũndũ ũcio nĩ athiĩ no nĩabutire mwanake ũcio ngĩigua tondũ andũ acio nao njiguaga acio mandĩkagwo kũu rĩ acio mandĩkagwo magakoma nyũmba icio itagwo servant quarter rĩ me vituko rĩu ũiguaga akwĩra rĩu atĩ arenda ena bata aronire Gĩthua bata akwĩra mzee kuna bata ambao niliona hapa ni kama sijui kama ni umbwa iliuma ama ni nini ama pengine tuseme ama pengine mtu aligoka na mawe ukamwambia unaona inakaa aje? Hiyo sijui kama inaweza maliza hata siku 3. Kwa hivyo sasa basi uchinje. Akwenda atire ni mimi naona tuchijie mbwa. Badala ipotee. Badala ipotee. Akagoire. Oi, guye kaya mafuturo. Guye kaya moto wetu. Guye kaya moto wetu. Izike ciake. Zike sawa. Kujipanga. Yes. Safi. Nenda